Tabarĩra ya ũheani wa mbũri cia iria mwena ũyũ wa Shamata kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩingĩrĩte ikereka rĩa gatano na gũturanĩra ithabu rĩa mbũri makĩria ma 1,700 iria icokete igaciarana, mũbango ũrĩa worotereirio kuongerera ikĩro cia iria rĩa mbũri na kũhũra njeki mũtũrĩre wa aikari mwena ũyũ. Nĩ tabarĩra ĩgwetetwo gũkorwo na ũguni kũrĩ ũtũũro wa andũ aingĩ mwena ũyũ. Gavana Kiarie Badilisha akiuga kũgerera ũrĩmi ũyũ aciari aingĩ nĩ mahotete kũrũgama na famĩlĩ ciao. Na tumeleta zaidi ya mbuzi 250 ili kuinua kilimo biashara sehemu hii. Hii ni sehemu ambayo iko na mvua na kuna nyasi mzuri, kuna mashamba mazuri, kuna wakulima wazuri, na tukaona sehemu hii kitu ambayo ya maana sana ni kuwaletea hizo mbuzi, na hizo mbuzi unajua zinazaa kwa mwaka 1.5 inazaa mara 2. Na hizi mbuzi inaweza kuzaa watoto 2 ama 3. Na tunataka kufungua biashara hiyo. Upande wa ng'ombe tunapeana AI subsidize, lakini upande wa mbuzi tumeanzisha. Hii ni kupanua ukulima wa mifugo. Arĩmi mahinyĩrĩirio metĩkĩre kũhũthĩra gĩthomo kĩrĩa mahetwo kũramata mbũri ici nĩgetha magĩe na umithio mwega na gũcirigĩrĩria kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Niko na timu yangu ya hapa ya agriculture, watafuatilia kuona hizi mbuzi zimetibiwa dhidi ya magonjwa ambayo yanaweza kuyapata, na wakulima wetu pia wataendelea kufunzwa namna ya kutunza hizi mbuzi ili mradi huu uendelee. Tuko tayari kufungua association ya Kenya Dairy Board hapa Nyandarua, ili wale ambao watazalisha hizi mbuzi hata sisi tuwe tukiuza kwingine na wakulima wetu wanapata faida hiyo. MCA wa wadi ĩno Ruben Gĩtaũ nĩ atũgĩrĩtie aikari nĩ ũndũ wa kũiyũkia na kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ amu nĩ ũmagunĩte na njĩra nene. Na economic value ya mbũri ici ritemo ya iria rĩa mbũri nĩ irathiĩ nginya makĩria ma ciringi 180. Kando na kwendia, harĩ na ũhoro wa kũnyua iria rĩrĩ, ciana citũ iria nini nĩ irahota kũnyua iria na ikahota gũkorwo atĩ nĩ cirekinga mĩrimũ ĩrĩa ingĩhota gũkorwo ikĩnyita ciana citũ. Atumia akũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma kũriganĩrwo, ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ makũrire na mĩaka yathiĩ, manyua karia ka mbũri nĩ marahota gũkorwo na hinya. Rĩrĩa twĩna mũtongoria ũratumenyerera atimia, nĩ tũkũhota kũrera ciana ici na karia kau, nĩ tũkũhota kũrera mĩciĩ itũ, nĩ tũkũhota gũkorwo na good health. Tugacokeria Ngai ngatho tondũ mbeca icio nĩ ingĩratwarirwo maũndũ-inĩ mangĩ, no arona nĩ wega oke amu support. Nĩ cirĩũkaga igathecwo ndawa maũndũ ta macio ũguo, tũrĩ akenu biũ na tũkauga Badilisha tu tam, tũgakena biũ manyitanĩire na MCA witũ andũ ebo. Eni atarĩirie na kuga tabarĩra ĩno nĩ nyihĩtie ũkĩa na kũhũra njeki ũgima wa mwĩrĩ, aikari magĩkenerera ũtungi ũyũ makiuga morotereirie thoko ya iria rĩa mbũri amu rĩrĩ thogora mwega. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩte kwarahũra ũtonga na mĩikarĩre ya mũingĩ wa matũra maya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Shamata Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.